Ithenya-inĩ rĩa ũrĩa thikũ ya mbere thĩinĩ wa thikũ ithatũ iria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtwarĩte kambĩini ciao kaunti cia gĩcũa-inĩ, mambĩtie itũra rĩa Mwembe Tayari, thoko ya Majengo na kũrĩkĩrĩria na Kisauni. Ati munasemaje? Munini wa President William Ruto augĩte waki wa thoko cia kĩrĩu kaunti ya Mombatha nĩ mamwe ma marĩa thirikari yake ĩkarutithania wĩra kwa hakuhĩ na thirikari ya kaunti ya Mombatha gũtigĩrĩra thoko ya onjoria nini nĩ yahingũka bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Mombasa ya kwamba mwaka huu tumesema tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi, iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida, ndio tuweze kujenga Kenya yenye iko na usawa, sio Kenya ya watu wachache kujivunia na wengi mamilioni kuvumilia. That is the nation we are going to build. Si watu wa UDA tunaleta muundo wa msingi unaitwa bottom up, ambao tutatia pesa kwa wakulima, tutaweka pesa kwa wavuvi, tutaweka pesa kwa mama mboga, tutaweka pesa kwa saloon, tutaweka pesa kwa biashara ndogo kama hizi, ili na wao pia waweze kupata working capital, wafanye ajira yao na waweze kuheshimika na waweze kuhudumikia watoto wao na vizazi vyao vinavyokuja. Ruto akĩũrikaria kaunti ya Mombatha magacagũra Hassan Omar ta gavana wao wa kerĩ nĩguo makahota kũhingia ciĩranĩro icio hatarĩ mĩhĩnga. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kongowea, nyinyi mkiniona mimi ni mtu yenye sura ya kuibiwa kura mimi? Hawa jamaa wataniibia kura? Hawa watajua wajui. Mimi nawauliza, si tulishindana na wao hapa Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wale pale Kiambu? Pale Kiambaa si tuliwashinda? Agĩthiũrũrũka matũra ma Mombatha atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri megũtuĩkanagia kaunti ya Kĩrĩnyaga, arĩmi a kahũa, macani na iria makĩigwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ cioneki cia ngwatanĩro ĩno. Tũrabanga kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns nĩguo mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa iria amenya indo ciake itigathiĩ thĩ wa bei fulani, nĩguo mũrĩmi agĩthiĩ kũrĩma ũrĩmi wake atigage gwĩka guesswork, athiage akĩmenyaga akĩendia indo ciake bei ĩno gũthiĩ na igũrũ. Tũthure Ruto atũikũrũkĩrie thogora wa bataraitha, tũmũthure atũikũrũkĩrie bei ya gas, atũikũrũkĩrie bei ya cukari na cumbĩ na maguta ma gũkaranga. Hau nĩho mũrĩ. Njoke ndĩmwĩre gũkũ kĩndũ gĩtagwo mwĩrĩgĩrĩro, tiguo mũngĩkathura timu ya UDA andũ itũ nĩ tũrĩmũmenyerera. Andũ a Kĩrĩnyaga mauge nĩ andũ arĩkũ marenda gũthurana kĩama nĩ kĩrĩkũ? Ndĩrenda mũmonie na njara nĩ andũ aigana marauga kĩama gitũ gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ UDA. Tuonesheni kura za Ruto, kura za UDA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.